Mũmomorwo ũyũ ũrĩa wanjĩrĩire kĩroko gĩa tene rungu rwa ũrangĩri wa maabitha a borithi nĩguo ũrutĩte toro aikari a itũra rĩa Kahawa Sukari makĩenda kũmenya nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere, na rĩrĩa marĩkirie gwĩkinyia makora nĩ mĩhang'o ya kwamũrithia mwene kandarathi ũrĩa ũrahetwo wĩra wa kwanjĩrĩria tabarĩra ya waki wa kĩharo kĩa mũingĩ, tabarĩra ĩrĩa ĩratanywo gũikarĩra mũgũnda wa ĩka 4.8. Na rĩu kũrathi na mbere betho tiramenya nĩkĩ kũrathi na mbere tondũ no narukiria kuroka andũ makamomora no rĩndĩ project irathi na mbere nĩ kĩgwanja kĩthakagira mũbira nĩ ciana cietu rĩu kĩroko kĩa mũthĩ tukorirwe nĩ andũ maukĩte kuomora nyomba iratumĩtwe nĩ mũchaina turavete na atĩ kwĩ mũndũ ũrauga atĩ nĩke mwene kĩgwanja koguo rĩu nĩguo turarigwo atĩrĩrĩ kĩgwanja gĩkĩ twatigĩrĩre twerwo nĩ kĩa thirikari na twĩna mĩbango yakĩo ko kũrathi atĩa. Kũratuĩka kĩenyũ gĩkĩ kĩa mũgũnda kĩaheirwo aikarire mĩgũnda yagayagwo gũkũ no ĩndĩ matukũ-inĩ maica ikuhĩ gĩkoretwo gĩkĩmererio mata gũkĩrĩkana na amwe nĩ marikĩte mũtego-inĩ wa kwenderio tĩri ũyũ ũrĩa rĩu ũtumũrĩte ngucanio gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ, ũtongoria wa gũkũ na ũrũgamĩrĩri wa mũgũnda. Na nĩ tũkoretwo na thĩna ũmwe wa public land nĩ atĩ mĩgũnda ĩno yendirio nĩ andũ metagwo Kahawa Sukari Limited arĩa matwendeirie mĩgũnda ĩno, and they were very generous tondũ nĩ agaĩtwo wega mũno na bara igĩtigwo wega mũno na nĩ kwari public utilities ciatigĩtwo gũkũ. One of the public utility yatigĩtwo gũkũ nĩ haha tũrĩ tondũ yatigĩtwo ĩtaragun. OCPD wa Rũirũ Phineas Ringela augĩte hatirĩ handũ mũmomorwo ũyũ ũreka mũgarũ na watho kuona mũkana wa thikũ 60 iria ciaheanĩtwo gũthenga mũgũnda-inĩ ũyũ nĩ cinĩkĩrĩire na kĩrĩa mareka no gũkinyanĩria watho ĩndĩ maitho-inĩ ma aikari nĩ gĩko gĩa gũtunyũkithio kĩhoto kĩrĩa MCA wa gũkũ arauga gĩbatiĩ gũcokerera mũingĩ. Mũici wa kawaida angĩamba kũruta ibaũ cia county government no rĩu ũngĩrora ũkona kũrĩ na ibaũ cia county government kũrĩ andũ marehirwo gũkũ thaa 11 cia rũcinĩ, kũrĩ mũndũ harĩa wa njĩra nĩ a mark na njĩra ndute mask na nĩ ndaruta mask no niĩ ngauga atĩrĩrĩ angĩkorwo ngũte muoyo wakwa nĩ ũndũ wa kũrũĩra ihoto cia mũingĩ, let it be. I found somebody destroy my camp. We work here from the February, already more than 1 month, but I don't know this community people is peace and then it's kindly. Kufika hapa tunapata structure zetu zimebomolewa, pesa nyingi imetumika na hii pesa ni ya serikali. Project yenyewe ni ya serikali. Sasa shamba ni ya serikali, project ni ya serikali, sijui kwa nini serikali tunapigana. Kuona nĩ ndereti ĩhutĩtie mũingĩ wa cukari na thirikari ya kaunti ya Kiambu, rendekithia rĩa kunanĩra njung'o nĩ rĩa bata mũnene harĩ kũnina ngucanio ici iria ithiũrũrũkĩirio nĩ mĩkana na ũthimani wa mahinya. Angĩkorwo mũgũnda biũ nĩ ũkũ-revert to the original owner who is Kahawa Sukari Limited, ũcoke na njĩra ya kĩhoto. Ona gũtuĩka kũrĩ na notithi ĩragirĩrĩria waki wothe thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ ĩrĩa yumĩte igoti-inĩ, ũtongoria wa gũkũ oro hamwe na aikari marauga matiamũkĩrĩte notithi ĩyo na kĩrĩa marenda nĩ gũthererio ũhoro nĩguo macokerio mũgũnda wao. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kahawa Sukari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.